Kũringana na abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, arwaru marĩaga maita 5 harĩ mũthenya na gũtirĩ mũrwaru ũrĩ wateta. Gũkũ thibitarĩ no ina irio cia kũigana na nĩ twĩkĩrĩte mikakati ya kũroria nĩguo thibitarĩ ikorwo ĩna mbeca cia gũtũmĩra. Oho, nĩongereire kuga andũ arĩa marehaga irio thibitarĩ no megũthiĩ na mbere na kũrehe irio na arĩa matarĩhĩtwo marĩhwo. Wera ningĩ mahakikishĩra nĩ atĩ mikakati yo hivyo watu arĩa twamavete onda nĩ menderete gũsupply wega na nĩ twakena, ciana nĩ iranyuĩria, andũ nĩ mararĩa irio na gwĩciria gũtirĩ na thĩna ũcio mũnene mũno ũcio andũ marauga wĩvo. Judith Waitito, ũrĩa nake nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ĩno, nĩ akĩrĩte mũkonde ndeto ĩno. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra irio ciaĩguo kuma weekend, gũtiarĩ ũnyiveru wa irio na kinya mandĩ kũrarĩ na irio. Mercy Njoki Mũciri, ũrĩa nĩ mũrwaru thibitarĩ-inĩ ĩno, augĩte makoretwo makĩamũkĩra irio o ta mũtugo na oho makamũkĩra ũrigitani mwega. Kĩroko tũranyua cai na ũcũrũ na lunch time tũkarĩa irio wega na supper tũkareterwa na maĩ tũrathamba na ma mwaki, koguo tina thĩna. Mararagia hĩndĩ ĩrĩa maracerete thibitarĩ-inĩ ũcio wa Siakago, kaunti-inĩ ya Embu. Ica ikuhĩ nĩ kũrakoretwo na riboti cia wagi wa irio thibitarĩ-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.